kuma Kirinyaga, Kiribiruiru, Kiajahi, Mutaburuko wa Nyandarua, Orerorera Kameme TV. Kwiragwo thayo wa ngoro utumaga mwiri ugie hinya no wiru ni taworu wi mahende-ini. Nguririkanie muthenya ta wa muthi mwaka wa 2019 nirio muthuriti Barack Obama ehitithirio ta mutongoria wa bururi wa America, na umuthi mehaririria magukihitithia muthuriti Joe Biden no maragithie na mbere. Maya na mangi maingi nimo tukuhariririe thiini wa mohoro gitau miaraho yo muthi gikunyita ugeni muno makiria. Ni njitagwo Mubi wa Wanyeke, nake mwathiriri na njira ya ciko etagwo Wangui wa Mwangi. Tukiambiriria mihango ya kuhitithio kwa Joe Biden ta president wa 46 wa America ninyitithitio thinga mbere ya igongona riu kuhanika kwambiriria mathaini ma thinashara cia hwaini umuthi nginya thaa 4 cia utuku. Biden ekwihitithio hamwe na munini wake Kamala Harris thiini wa igongona riria muigana wa maabitha 25,000 a kuiga ugitiri metitwo. Biden ekwihitithio ni mucirithania munene wa bururi ucio John Roberts na kuoya ithenya ria Donald J. Trump wa Republican thutha wa kumuhota githurano-ini kihituku. Hamwe na aria matanyitwo gwikinya igongona riri ni President atene Barack Obama, Bill Clinton na George W. Bush. Undu umwe na munini wa Trump Mike Pence riri Trump augite ndegwikinyia. administration and pray for its success in keeping America safe and prosperous. We extend our best wishes, and we also want them
to have luck, a very important word. I am especially proud to be the first president in decades who has started no new wars. Tugikara o kuu bururi-ini wa Amerika kurumirira wathani mweru uria uroretwo kana uria uroererwo ni Joe Biden ari ta mutongoria wa bururi wa Amerika. Umuthi atongoria ahuri biacara na anyiti itemi thiini wa sekta ya wonjoria ni monanitie mwihoko wa unyitaniri mwega gatagati-ini ga Kenya na Amerika. Makiaria mari tauni-ini ya Mombasa hindi ya igongona ria gwakia kimuri kia wonjoria thiini wa Africa Trade Touch niguo moikaine matongoretio ni munini wa muikariri giti wa International Chamber of Commerce Kiprono Kitoni ni moritie thirikari ithie na mbere na kunyitirira wonjoria guku bururi-ini. Reke riu tunyitanire na mwandiki witu Ndegwa wa Gathungu makiaraniria na atongoria aya. Ndegwa wa Gathungu, ngwihoka urio mwega, mwaro ni waku gukorwo gituhe ndeto makiria. Studio gathi na mbere na kunyamukira na njira njega muno makiria kuma mwena uyu wa gicua-ini na makiria ni thiini wa kaunti ya Mombasa. Na kahinda-ini gaka tuthiete na mbere na kurumanirira na igongona ria wakia kana wakio kwa kimuri kia uhuri wa biashara gitaru-ini kia Afrika uria ugukorwo ugiakio thiini wa kaunti ino ya Mombasa na hihi kwerekerio icigo-ini ingi cia bururi ona kana nja wa bururi. Na niguo tukorwo tugitauko uhoro wingi igongona riri ni gwenda tunyitanire na umwe wa aria matafanĩtie igongona riri kana marugamirire igongona riri. Naam, asante sana kwa kubali kuongea nasi hapa Kameme TV. Ningeomba uanze na majina na pengine utueleze hafla ya leo inahusu nini? Asante sana, na ningependa la kwanza kusema kwamba mimi nikiwa Kiprono Kitoni, mimi ni naibu wa mwenyekiti wa kongamano la wafanyabiashara kote duniani, ama ni World Chamber Federation, na mimi pia ni mwenyekiti wa soko la hisa la Nairobi. Na ningependa kusema leo ni siku muhimu sana katika bara la Afrika kwa sababu leo ni siku ambaye tunaanzisha utekelezaji wa mkataba ambaye inakutanisha nchi zote za Afrika katika mambo la biashara ama African Continental Free Trade Area. Na pia leo ni siku ambaye ni rais mpya la Amerika Joe Biden atakuwa akikula kiapo kule Washington DC. Lakini haswa siku ya leo maana ambaye tuko hapa leo hapa Mombasa ni kwamba Mombasa unajua iko ukingoni la nchi yetu ya Kenya na pia ni ukingoni la nchi zingine zote za bara la mashariki ya Afrika. Na ningependa kusema kwamba hii ni siku ambaye sisi wafanyabiashara tumekuwa tukingojea kwa muda mrefu kwa sababu nchi nyingi za bara letu walijikomboa zaidi ya miaka 50 uliopita. Lakini mpaka mwezi huu tarehe 1 ambaye tulianza kutekeleza hii mkataba, sasa tutakuwa na uwezaji ya kusafirisha bidhaa na pia kusafirisha huduma bila utekelezaji ama tashwishi lolote. So tunafuraha sana na tunaamini ya kwamba mwezi ujayo serikali yetu ikianza mambo ya vaccination ama mambo ya kutoa dawa ya kukinga watu kutoka janga la corona, tutaomba pia serikali ifikirie wale watu ambao wanaendesha malori na wale watu ambao wanatoanga huduma ambaye zinahusu nchi zingine katika bara letu. Na pengine changamoto tumekuwa nazo nyingi kufuatia COVID-19. Pengine pendekezo lenu ama ombi lenu kwa serikali itakuwa nini kufanya biashara haswa ya wale wa biashara wadogo iinuke? La kwanza tungependa si serikali kuangalia mambo haswa ya ushuru. Mambo ya ushuru pia imeendelea kuwa hali ya juu sana. Ukiangalia tukilinganisha Kenya na nchi zingine, isipokuwa serikali yetu kweli inatoa huduma na wamefanya mengi kufanya mambo ya infrastructure investment ama ujengaji wa mabarabara, ujengaji wa mareli na kadhalika ambayo itasaidia usafirishaji wa bidhaa na huduma. Lakini tungependa tafadhali wafikirie mambo ya ushuru. Ushuru imeenda hali ya juu zaidi. Na pia tungependa waendelee na ile miradi ama zile programs za kusaidia wafanyabiashara wa hali ya chini. Kwa sababu wengi siku hizi ambao hawajiwezi, ukienda katika hizi majumba kubwa unaona mabiashara nyingi wanaendelea kufunga na kushindwa kuendelea na kazi yao. So tungekuwa na hii safety net program ya kusaidia wafanyabiashara wa hali ya chini.
Asante sana kwa kubali kuongea nasi hapa Kameme TV. Asante sana. Naam. Weko studio na mwiroreri wa Kameme no igwate ni marahoya thirikari ni gukoro ikinyitirira muhuri biashara wathi na igwa hihi biashara ikoro ikigashira muno makiria guku bururi-ini ona aria makoragwo thiini wanja wa bururi makoro makinyitanira na bururi niguo kurehe wonjoria na kugashirithia bururi uyu witu. Kuma kaunti ya Mombasa ritwa riakwa ni Ndego wa Gathungu, Njokie Mwaro kuri we weko studio. Gatho muno Ndego wa Gathungu kuma mwena ucio wa Mombasa. Na tugithie na mbere arutwo othe thiini wa mathukuru mothe ma mithingi thiini wa gicigo kia umbunge gia Gatanga ni mamukirite irembeko cia maniuru na kanwa guku na warutani makiheo sanitizers. Ikinya riri ritacukitio niguo guteithiriria aciari murigo wa kugurira arutwo irembeko ici. Mwandiki witu wa Mbui wa Mwangi ni ararumirira na ndeto ino na reke riu tunyitanire nake na njira ya imwe kwa imwe atutaririe ni mariku mage thukuru cireka niguo kwigita na murimu wa COVID-19. Wambui ngihoka ni uranyamukira o wega, Mwaro ni waku. Wambui ngihoka ni uranyamukira o wega haria hothi ori twire hari ori na utwire makiria uhoro wa ndeto ino ya arutwo gugiteithiririo na irembeko cia maniuru na kanwa. Wambui ngwihoka ni uranyamukira wega, ndirenda wire mwiroreri wa Kameme TV ndeto ino ya arutwo gukorwo magigiteithiririo ni ariku marateithiririo na ni njira iriku ikioetwo tondu turakiona no arutwo maigana na magukorwo makiheo na cukuru arutwo makiria ingi ni mutaratara uriku ukoretwo ukioywo kana magicagura arutwo acio atia niguo makorwo makimateithiriria na irembeko ici. Wambui turakiona Wambui ndarakinyitanira na ithuĩ ngugiciria ni horo wa mitambo rimwe ni ukirehaga gathina na twakimunyitithia ni tugukimurehe niguo agitutaririe ndeto ino na kinyi. Tukithie na mbere, Minister wa Githomo Professor George Magoha ni augite mathukuru maingi kuma kaunti-ini ciothe 47 ni marikitie kwamukira ite cia guikarirwo ni arutwo kaunti-ini ya Nairobi igitongoria kuria thukuru ciothe ciamukirite ite icio, akiuga aria mathondekaga ite icio onao ni maretwo kana ni mamuretwo ihinda-ini o riu ni arutite kana ni oritie arutani kana kamarutira mukana wa kwaga gwitikira arutwo gukorwo na sanitizers mathukuru-ini ita njira ya kugitira mitino iria arutwo mangicungiriria na uhuthiri wa sanitizers. But I want to take this opportunity to warn the nation very clearly and to tell the teachers that they must not allow small bottle sanitizers into schools. If any child has a portable sanitizer, it should be taken and kept and given when the child is leaving the school. Because you have already seen that a fire was started using a sanitizer in one of the schools. There is no argument about this. Are we clear on this one? Yes, sir. But as far as Nairobi County is concerned, every school, both public and primary, got desks. 70 for the primary school and 50 for secondary school. Reke gucokie nginya kuria Gatanga kuria tukugeragia kunyitithia kana kunyitanira na mwandiki witu wa mohoro kuma kaunti-ini ya Murang'a Wambui kuria arutwo othe thiini wa mathukuru mothe ma muthingi thiini wa gicigo kia umbunge gia Gatanga mamukirite irembeko cia maniuru na kanwa guku nao arutani makiheo sanitizers. Ikinya riri ritacukitio niguo guteithiriria aciari murigo wa kugurira arutwo irembeko ici. Reke riu tunyitanire na mwandiki witu wa Mbui wa Mwangi uria rarumanira na ndeto ino atutaririe nake na njira ya imwe kwa imwe ni mariku mangi thukuru ici cireka niguo kwigita na murimu wa COVID-19. Wambui ngihoka ni uranyamukira wega ihinda-ini riri, Mwaro ni waku ukorwo gituhe ndeto ino na njira ndikiru. Ngatho cia mwanya Mumbi wa Wanyoike ni thayo na ta uguo woiga turi
itura-ini ria kundu gwitagwo Gatanga na guku ni thiini wa kaunti ya Murang'a. Turokire guku twamba hema rucini ni tondu ni ma aciari thiini wa gicigo kia mbunge gia Gatanga ni maroretwo na ritho ria tha kuona murimu wa COVID-19 ukite ukahinyiriria aciari na njira nene kuri mateire mawira no ciana ciacoka cukuru. Ministry ya githomo ikiuga o mwana no muhaka akorwo na turembeko twa maniuru na kanua tutanyiheire twiri. Na kahinda-ini gaka tukite ni tondu mundu gwitwo wakiri Edward Muriu muciarirwo wa guku Gatanga ari na igongona ithaka ungirora haha ni ukuona ni hindi mihango irathie na mbere. Ni hindi ndirona araruguria uheani wa turembeko twa maniuru na kanua na turembeko tutu tugukorwo tugithie macukuru-ini 87 macukuru ma muthingi ma guku Gatanga. Na kwa uguo ni ikinya riega tungiuga ungirora ni hindi arikia gugitinia riboni iyo na katoni ici ciothe o katoni ina ritwa ria cukuru kuria turembeko kuu tugukinya. Na ngwenda tuke twaranirie nawe wakiri nguhiriria haha na njoke njuge ati kwina sanitizers ciraheanwo. Sanitizers cikuheo arutani peke yao ni tondu ministry ya githomo ni kirigite kuheana mwerekera na ekoiga ati arutwo matigakorwo makiheo sanitizers. Na kwa uguo wakiri ni ngatho muno nyambe ngucokerie ngatho ni undu wa kuiguira tha aciari na arutani a guku Gatanga. No ugitwire weciririe ati wambiririe na mubango uyu no tanyite kutabania ati mathukuru-ini mothe 47. Nwega muno Wambui ndi kweka mweka gaka. Thengi muno ndo wathikira itu aka Meme FM na Kameme TV ni undu wa kuhota guka muthenya wa muthi. Wambui ni ngoretwo na kahinda karitu muno makiria mahinda maya ciana ciatuike ciothe coke thukuru tondu aciari ni mahinyirirekete muno tondu kio aigi ao mawira ni manyihite muno na woni waido kanyiha. Na riu maundu matuika no nginya macoke na school fees, macoke na uniform na maundu maria mangi. Ngaigua makaya ma aciari makanjira kono hote kumateithiriria no wega muno makiria. Ngakorwo ngitwo matura matiganite no ngona ni wega handu nyitire itura rimwe njoe ciana ciothe cia primary schools ciothe cia Gatanga cikorwo cie ciana 32,000 na njoke njoe arimũ aria makorwo me 500 na rege mutawa wira kuu nigetha ikiro icio cia kindu gitwa mathukuru tugerie kurwa na murimu ucio wa COVID-19 na nikio tunyitite mathukuru mothe 47 na tukaita ciana ciothe cia Gatanga yothe kuma kienda nginya muhuro tugeria kurwa na murimu uyu na gutetheria aciari makiria murigo ria menaguo kuhota kunyitira ciana ciao itakarore murimu wa COVID-19. No wega muno wakiri hari riboti ya tukurehe hwaini tuko tukiaraniria nginya na aciari ungirora kwina aciari ingi mokite kwina members a BOM aria makoragwo marugamirira macukuru-ini na nigetha no magitwire mayukitie mubango uyu na njira iriku. Na ngirikia ndikuriganirwo ni kuga tondu ndikire mwandiki wa mohoro he muthuri ugucerete itura riri muthuri wetagwo Moses Kuria ni mubunge wa kuria Gatundu ya muhuro na Moses Kuria akiaria na ciugo ciake he maundu aria ingira mwiroreri wa Kameme TV oiga mundu ndariganagirwo ni iriuko kana kuria umite na ndikwenda guteterithia hihi Moses Kuria ni aria na kanua gake atwire ni atia akugeragia kuga akiuga uguo akiariria aikari a guku Gatanga na ni gukitwo tondu ndona nginya mwanake wa kuria ici gwitwo muhia eguku na kwa uguo macio no marathie na mbere guku Gatanga tunyitanire mohoro-ini ma mutamburuko-ini witu wa hwaini ngikumenyithia maundu maria matira guku kaunti-ini ya Murang'a handu-ini ha muhuri bica witu Alfred Maina wakiigua kamuhwa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanyako horo kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa ni Wambui Mwangi wa Wokabi. Gatho muno Wambui wa Mwangi kuma kaunti-ini ya Murang'a ni guturehera ndereti iyo. Na riu tukiuma kaunti-ini ya Murang'a tuthire nginya kuria kaunti-ini ya Kiambu kuria kambuni imwe yuikaine ta Murutani kambuni kaunti-ini ya Kiambu nirikitie gucokerio utonga wao na igoti thutha wa gukorwo magicira kwa makiria ma miaka 10 na iria gukirikana ati ni gukoretwo na atongoria amwe aria makoretwo makiungumia mbeca cia aigithia. Ameba kambuni iyo makoretwo mari arutani a Kiambu aria maugite matikoretwo makiamukira maciaro ma nyumba igiri iria meriga gwaka guku makiuga ni gukoretwo na njama ya kwendia nyumba icio na hitho. Wambui wa Njuguna na riboti ino. Kambuni imwe ikurikanite ta Murutani mwena wa Kiambu ni cokeirie igoti ngatho thutha wao kuhotana cira uria makoretwo magitindikana naguo kwa ihinda wigie nyumba cia biacara iria iri mwena wa Kangoya na tauni-ini ya Kiambu.
Kambuni ĩno ĩkoretwo ĩrĩ ya arutani a Kiambu na kwa makĩria ma mĩaka 12 aigithia ayo matikoretwo makiamũkĩra maciaro gũkĩrĩkana ũrũgamĩrĩri mũru ũrĩa ũkoretwo kuo makoretwo makiungumia mbeca cia aigithia. Rĩrĩa monekire matirenda kũmenyithia kĩama kĩu ũrĩa mareka hakĩgĩa na ciũria na njika na niho hacokire rĩu hacoka kũthuthurio wega hagĩkĩoneka andũ acio matiraruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire ũrĩa mahetwo. Kũringana na amwe a arũgamĩrĩri a kambuni ĩno maugĩte maiguithanĩirie nyũmba icio ciendio kuona itiarĩ na umithio, no thutha ũcio nĩrĩo mataũkĩirwo kũrĩ na amwe a atongoria mendaga kwendia nyũmba ici na hitho nĩguo megune o ene. O bodi o area ĩhũthĩrĩire o agent o ũrĩa warĩ wa nyũmba ĩrĩa ĩngĩ nake agĩcaria mũndũ ũrĩa wendaga kũmĩgũra na handũ ha gũkĩmwĩra agũre na bei ĩrĩa yagĩrĩire nake agĩtuĩka ekũgũra mirioni 40 handũ ha mirioni 65. Anthony Kamuna, mũrũgamĩrĩri wa bodi ya kambuni ĩno, augĩte makoretwo makĩrũĩrĩra ihoto cia aigithia ao nĩguo gũtigĩrĩra kwĩrutanĩria kwao gũtinorĩra thĩ, gũkũ agĩtarĩria nĩ marĩkĩtie gũcokerio ũtonga wothe nĩ igoti na kĩrĩa matigĩtie no kũiguithanĩria ũrĩa ũtonga wao ũgũkorwo ũkĩramatwo. Arĩa aingĩ magũrĩte shares kũndũ gũkũ aingĩ ao marĩ andũ akũrũ mũno, aingĩ ao nĩ matũtigĩte na tũtingĩenda ũndũ ũcio ũgĩkua ihinda rĩngĩ ona rĩrĩa inini mũno ko twahota ona ko nĩ tũhote kwendia nyũmba ĩno ona rũciũ kanoke nĩguo tũngĩigua tũiganĩire mũno. Oho maugĩte gũtirĩ mũrutani ũigithĩtie na kambuni ĩno ũgũkorwo agĩtunywo kĩrĩa gĩgĩake. Kamuna akiuga nĩ megũtigĩrĩra nĩ macokanĩrĩria amemba othe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Ngatho Wambui wa Njũgũna. Tũthiĩ rĩu nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC nĩ hĩtũkĩtie andũ 20 kũhũranĩra gĩturwa kĩa wodi ya Ladani kaunti-inĩ ya Naikuru. Gĩthurano kĩrĩa kĩharĩrĩirio kũhanĩka tarĩki 4 mweri wa 3 mwaka ũyũ. Gĩtĩ gĩkĩ gĩatigirwo theri kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ MCA wa wodi ĩno Sami Mbugua wa kĩama kĩa Jubilee. Mũrũgamĩrĩri wa ithurano mwena ũyũ Gilbert Rem augĩte mũigana wa aikia kura 18,380 arĩa meyandĩkithĩtie mwena ũyũ rĩu marĩ na mweke wa gwĩthurĩra mũtongoria mwerũ. Advice yangu kwa serikali yetu na kwa wanasiasa wote ambao wanafanya siasa ni kwamba tuweke maisha ya watu mbele. Katika chochote ambacho unapanga, ujue chochote unasema ama una plani ya kupanga hakitadhuru maisha ya mwananchi yote. Kila mwanasiasa ambaye anasema jambo ambayo inafanya mwananchi aumizwe kwa njia moja ama nyingine amefanya makosa mengi. Wanafanya kampeni zao kwa amani na kampeni zao zote ziwe ni za kuinua wananchi, si za kuinua mwanasiasa, ni za kuinua wananchi. Huu si wakati wa kuangalia hata chama, huu ni wakati wa kuangalia huyo mtu amefanya kazi gani hapo mbeleni na manifesto yake inasema nini. Msibebwe na vyama na majina kubwa kubwa. Gĩkundi kĩmwe kĩa rũrĩrĩ rwa Kabi nĩ kĩagithĩtie kĩene ĩmwe ya mĩario ya huhi ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrekererio nĩ ateti mũingĩ-inĩ ĩkĩerekerio mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Kũringana na atongoria aya, o nĩ maranyita mbaru ngeithi cia thayũ gatagatĩ-inĩ ka mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa ODM Raila Odinga na oho riboti ya BBI. Atongoria aya ningĩ nĩ magathĩrĩirie ikinya rĩa mũtongoria wa bũrũri rĩa kwĩhotora kunyitithania mũingĩ wa bũrũri. Tunaomba viongozi ambayo hata kama iko na mrengo gani tuwe mrengo moja kwa kuunganisha wa Kenya. Kwa nini? Tunaona sasa mambo imeanza kuchivuka peke yake na ni sababu ya heshima kupotezwa. Rais ni mtu ambaye ilipewa mamlaka yote ya Kenya kuendesha Kenya. Na gari yako lazima ukiendesha isiwe na madereva wawili kwa sababu itaangusha gari. Kwa hivyo lazima mamlaka ipewe rais na aheshimiwe. Imebaki kipindi kidogo yeye amalize watamu yake
tunabakisha mwaka moja na nusu hivi ndio mambo imalizike. So kutukanana sio kitu ya maana. Unaweza fanya ile clashes ambayo ilikuwa imeingia Kenya wakati moja na itakuwa ni vibaya sana. Viongozi awe ni nani, tunaomba tuache hii vita ya mdomo kwa sababu italeta shida. Hata sasa hiyo vita imeanza kunukia kwa jamii. Hata jamii wameanza kuchukiana. Na ni sababu ya viongozi wetu. Tunaamini ya kwamba uwe mrengo gani, uwe mrengo ya tangatanga, uwe mrengo ya kieleweke, hakuna upande tunasema watukane wengine. Tunaomba wote wawachane na mambo ya kutukanana. Wewe tafuta kura kwa njia ambayo unaheshimu rais, unaheshimu wa Kenya. Mwiroreri mwende ngatho muno ni undu wa gukorwo nyitanire na ithuĩ hau niho tugutirihira mohoro maitu nginyagia muthenya wa rucio nirio tugakorwo tugicemania ringi thie na mbere na gukenerera tabarĩra cia Kameme TV no ririkane ndugethe kindu kingi tiga thayu wa ngoro tondu winaguo maya mangi ni kwirehe merehaga. Mwathiriri na njira ya ciko etagwo Wangui wa Mwangi, ni njitagwo Mumbi wa Wanyoike. Tidia wega no ririkane wi wa bata.